Icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩkwĩrĩgĩrĩirwo kũrongoreria mĩtaratara ĩtiganĩte ũthii wa na mbere mĩingĩ yayo ĩkĩrugũrio nĩ Ruto ũmũthĩ. Kĩhĩri kĩa atongoria kuma mwena ũyũ makĩhiũka gũtangatha mũrũgamo wao wĩgiĩ gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022 makĩria thutha wa mĩario ya gavana wa Nairobi Mike Sonko ciumia nini hĩtũku akĩmakuruhania na mũbango wa kwenda kũhotomia mĩaka ya Ruto 2022. As far as we are concerned, in Murang'a, sisi tumejiseti, let it be called politics, not politics. Come 2022, we shall be at the front line campaigning for you because of your scorecard. We are happy that now the politics have settled. We are behind you and we will support you as a region. Hata tukikutana usiku, tunakutana kupanga vile sisi wenyewe tutakusupport, sio maneno ingine. Na wale wanataka kutuweka maneno, wajipange kwao, waachane na sisi. And I want to assure you, because we have seen your work in this region, we will support you unequivocally and without any fear. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikoragwo na namba nene ya aikia kura na nĩkĩrĩgĩrĩirwo gũkanyita Ruto mbaru na njĩra nene gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. No na kũrĩ ũguo nganja nĩciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ kana ũndũ ũyũ nĩũgakinyanĩra makĩria kumana na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ amwe a atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ ona kuma na nja. For you, the momentum has continued from last year to this year, and thus demonstrates pure leadership, and it shows that you really have love and passion for this county. We are behind you 100%. We are going to campaign for you come 2022. In fact, in this region, we know the presumptive leader for 2022 is you. This is a corporate body. It's a structured institution. We cannot fail to discuss succession. What we need to do, just tell us, please use a due process, which is called scorecard. Watu wanaongea uongo hata iko mkutano ya usiku hapa Central Province. Hiyo ni uongo mtupu. Sisi tunakutana mchana saa hii waziwazi kama jua imewaka. Mwena-inĩ wake Ruto nĩathemanire kaimana na ũteti ũyũ akĩhinyĩrĩria ihinda rĩa ũteti nĩ thiru na rĩu nĩ itĩna rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ile kitu tunataka kusikia hapa ni wera ni wera. Kazi. Tunataka kazi. Ama namna gani? Ili Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aweze kutimiza ile malengo ya Big Four na agenda ya Jubilee ya kubadilisha nchi ya Kenya, sisi wote kama viongozi lazima tusimame pamoja bila ugomvi nyuma yake. Icera rĩa ũmũthĩ Ruto atuĩkanĩirie kaunti cia Murang'a na Kirinyaga rĩa hingũrire waki wa barabara ya Kirinyaga Old Kagaita na Baricho Mukidori ũndũ ũmwe na barabara ya Jegas Kiajege kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Dhabiti kabisa kuona barabara hii. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a Ruto nĩarutire mũkana kũrĩ mathukuru marĩa makoretwo magĩtia aciari mbeca cia mĩbango ya ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ kũrĩa nĩngĩanĩrĩire mũbango wa thirikari kwandĩkithia arutwo milioni 3 na rũhonge rwa NHIF. Hiyo kazi ambayo itafanyika ya wazazi kuchangia katika infrastructure itakuwa ni voluntary. Hakuna mzazi atalazimishwa kwa njia yoyote eti ya kwamba lazima watoe pesa kwa mambo ya development ya infrastructure ya shule. Kana icera rĩrĩ nĩ rĩkũhonia mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũrigicĩirie ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũndũ wa maitho na gweterera no kũrĩa atongoria gĩtarũ gĩkĩ rĩu mekwĩhoka atĩ ndũmĩrĩri yao nĩ nginyu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.